Asante sana David Kigomo Elda mwenyewe pale wa PCEA. Noto gutorio na kwaritoha. Ona aria mari mbere itu no matoririe. Na mari na witikio toria twinaguo. They believed. Yes, they would succeed. And they believed that they would make it. Yes. Na witoria kwa maundu maguku thina ni ati andu aingi kana andu amwe ni magikoragwo na witiketi ku mundu atoragiria guku thi ni kuri andu makona imagination icio ati riu ndutoretie agiko maundu maku matirathii wega nduri mbia. Yes, material. That is material. Nduri indo nduri kanyamu nduri cekeri. Yes. Na nigukiri andu angeri makoragwo metikitie ti ari ona ni makinyite na magacio na magetikia ni matoretie simply because they are alive. Yes. Na matiekereire muno uhoro wa indo. Yes. Otire andu makona gikeno ta andu acio no taru uguo turi haha atatu no hage ona omwe arikia twe guku ona marutaga wira ona acio ukinya tole na kiria matekaga ri Kùiganìra kiria matekaga ni kuinuka mainukaga mathama kuinuka makaria mathama kuria na matimakaga ati tondu ina week. Yes. Ati mundu ucio hihi ndanaria nyama ndaramaka ati tondu hihi ati ena undu ramugia wa school fees na ndui undu ucio ugakorwo ati nduramutanga muno kana hihi gwiciria ati uhoro wa rucio na uria account yake etari kindu maundu macio ringi na ringi twina andu aingi muno matata kana twina andu amwe aitu matatangagwo ni maundu mariku macio ni maundu macio no kuringana na uthuthuria nie uria njikite guku studio no thaici gutire yendire alkwanja no kono ndukaga automatic hoyaga mwathani o muthenya nyocio Kùiganìra uria situation uria guikaire ati kaiganagĩra uguo uria guikaire. Yes. That's the way you are supposed to be. Yes. Ukaiganagĩra na situation hiyo uria ihana ugatiga guthagathagikana kou ugatiga guthukia nginya hormones ciaku ugatiga kwenda kugĩa na stress na depression ita na kuria ire na mood swing mood swing by the way nginya ukigeithia mundu amugeithia we mukenu tondu riu ukuanitie bururi wothe na wagi waku wa bia na kurakaragira thirikari for nothing. Ukaiganagĩra na kiu kaiyekete atia akuhete na wagwo kweruta na njira nene muno makiria tondu wa riri umuthi giki wagia ri rucio he kingi wonaga tondu ri ukoragwo wa magegania ni atiriri giki wina kio ri kiraruta wira ta kiu kingi urenda. There is no difference. Yes. There is no difference. Tareu for example. Yes. Njirigite gukuo ni mundu umwe na mundu ucio matakaya make ni matakaya mega wanyita ni matakaya makinyitie kindu reke tuge ndiamurithie mbia no kuringana na ugi uria ndinaguo ri matingiaga kindu njangi 13 matakaya macio milioni na tugethio gwa na barabara ri no raigwa gikwira atiriri muthuri ucio na ngari njaga ndarona inge muthuri ucio na ngari njaga akeni urona uria hana. Yes. No way. Let me tell you. Yes. Kwaga kùiganìra ni undu wa bata muno makiria because ni kuhega kindu gitagwo drive. Yes. Ya moving on. No he kindu gitagwo contentment na hau ni ho riu thina witu koragwo when you start kana wambiriria kunuguna no wambiriria kwiyaga no wambiriria kuona riu ta wagite we ni kama hauna anymore. Na hau no ungiroro na Kristo akararagia naho muno akaiga wiganire na akauga atiriri ati Ngai uria uri iguru ni ari kuheaga kiria ubataire ni kiria ubataire ti kiria urenda asa ni hari difference, a very big one. Yeah, need na want. Yes. Kiria ubataire one need. That's a need. Yes. Kiria ubataire na akauga atiriri angikorwo nyoni cia riera-ini ri ni aciaga gia kuria na gia kunywa na itiandaga na itire magari na oro cine ndi acirokagiria rwiga ri we anyita
kaingĩ na kaingĩ tũkoragwo twĩna kĩrĩa tũbataire. We have it. Yes. Wanyita. No kĩrĩa tũrenda rĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga tũthũke mĩtwe. Kĩrĩa tũrenda nĩkĩo gĩtũmaga atĩ thaa ta ici Katta no wigue tukireta na muthoni haima mundu atoria mundu ucio ndakaga ku tumorio raruta cigana lero akitu bataita turenda ndebo yakera gucenjia thimu ndati ati iyo enayo ndirahura wega muno na nginya mbica theru no ni arenda kwambatira gikiro kiu kingi kwina thimu itagwa iPhone ya 17 iPhone ndari ahuthira iPhone wanyita riu ni arenda yo no gaitiare ri ni amuhete kiria abataire thimo njega ya kuhuthira enayo riu nuona kwa kuiganira guku riu kou kiria tubataire nikio gitugie kana kiria turenda nikio gitugiaga muno hau no thina bitu koragwo shida yetu inakuaga hapo tondu gaitiare ni akuhete kiria abataire kiria urenda niho you draw the difference that's where tutiraiganira tutireka atia ona kwena andu aingi muno makuite magetha kiria marenda na maimara kiria mabataire ngai ni ekumahete kiria bekubataire no marakua ndu wa kiria marenda when ukirikia tariu for example na ni example nyendaga ikara thini wa ngoro yakwa muno no ana Kenya eno gutire kindu gutari gutire kindu gutari Kenya eno gya gutuma we wikare muoyo gikuo giothe tariu ri nyama kilo ni pesa cigana ni raringana na goko ni around 700 mukebe wa yellow beans dera ke gutari magana beri Leo dia divitare ati ku andu ina protein. Tondire kuria nyama. Tondu nduri bia. Magana moja wa. Magana moja manyama. No riu ndi ukugieka muno na ngoro yaku igieke muno wena ciringi 200 wetherere matano nigetha urie ki urie nyama ngai tiare ni akwete kiria ubataire mukebe mugima wake wa aerobis na ndungenina iruga rimwe ndungenina ngai agikuhete amekupea no we riu kiria urenda ki nyama kogo ukahituka etha wacha mundu wa sirio ukahituka mundu wa sirio na wena ciringi 200 ugathie hau mbere gukoni mundu nigetha woneke 700 manchena ona ni ukuhurira unjire atiri nguragia atiri no korwo na gikingi hau thimu-ini ngucokeria kiria itara kinya thaa 3 urenda kuria nyama na ndirama ni gutunya ndire nacio handu gukorwo yonete wakebe wana utie kundu weterire kindu ta kiu ni undu wa kiria we urenda but what is it that you need? Yes, you need proteins. Take it ogotari for you wa Kenya. Utire tare ure twena andu magieka kugieka. Yetiku. Magieka pio kora gweta kugieka proper. Wanyita. Na mega tundu. Mariganetie na thukuru wetagwo Buchana Primary School. Uthomithagio ni mwarimu wetagwo mwarimu Kimiti wa Muriu. Wanyita. Thukuru ucio ri ni wa muingi ciana iria ithiaga kou ri itithiaga gwa kumba maturubari mathiaga guthoma na kwina arutani we urahitukia ciaku ikuona mbathi no ni ukonete andu nigetha ithome ukamarutaga tundu amatwara thika marathie thika na ni ukonete andu na wina mathiri na mwarimu Kimiti wa Muriu hau ngai ni akwete tiari kiria ubataire we thika ni kiria urenda that's the only difference. Na nikio gituma wone ni kama tunatapatapa tuko hapa tuko pale we are conning other people and we are lying we are cheating and tuhana oguo hypocrites. No ugitikia ati ni ugutoria na ciugo icio nicio ndenda kunyita no ria kigoma arauga ndore igo ngitoria angikorwo nduri contented muthoni taturorere haragia ati contentment without godliness
tuthomere Katta ati uka ukuwire tigitie ndagika 2 Nyambire guthie wira ungi. Abira guthie wira ungi. Wira hanga thie wira ungi. Contentment with godliness is great gain. Ere go yuga. Au akenagia mo. Ndiwe tundu tungenagia. Tatu. Nili taru ni tagi kuhurira thimu gwira ati ndahurura nyina wa mburu njira ati gutire token. Makona naki. Tiriri ukiri no riri. Kwi mundu kamagakitie thitima. Atere Timotheo waki. Timotheo wa mbere. Ithathatu. Kethomere muthuri ni getha riri. Timotheo wa mbere. Ithathatu. Roinitwo ni mundu wetagwo riri. Maina wa Wanjiko. Maina wa Wanjiko. Contentment with godliness is great gain. Yes. Yeah. Iwaga atiriri gwitikia kwa ma ni utonga munene muno angikorwo mundu ni ekuigua aiganire na kiria enakio. Kathire mite kenda. Katonyire mite kenda maitu. Kolitohero. Roga ngirire ngiandikite hau. Neni yandikite hau. Na nikio uratheka ta mundu aingirire kanitha ici ciugaga ati njitagwo mukora tondu ni ndamukora. Ngomiga thi ikomete uguo. Endo akinya kura. Ati njitagwo Njora wa Kamau nake baba etagwo Kamau wa Njora. Kathi gukinya kura mukuru wa Njaga. Gwitikia kwa ma ni utonga munene. Angikorwo mundu ni ekuigua aiganire na kiria enakio. Hena utigaru munene muno. Na wigwa hau angikorwo mundu ni ekuigua aiganire na kiria enakio. Na kigo kira kiritu muno reke ngwire wacha nikwambie kitu. Maundu ma maingiri no ithu andu tuthukanagia mitwe. Tare ure we no gwakwa bedroom yakwa ngomagira ki? Aca. Ni njui gwaku ngomagira ki? Aca. No ri wahurira ukanjira no wagire toro. Naiga nguria toro ni wagire. Aca. Ithe ndukomaga? No gakia? Yes. Ungithie Mombasa Road. Ona itanda cia pesa cigana? Nginya cia 300,000. Ona kingi ndonete kia 700,000. 700,000. Yes. Na gitire atero kiroka na toro. Ndurenda ukanengero na gaka nako ni gatoro kare uri huthagira. Haria kwikimati ya ruiro ri. Hau opposite ni amende itanda icio ni cia bia cigana? Ngiri toro No, mundu akwite kiu kia 700,000 gathuka mutwe. Ukugura ni kekere kio ndagura next. We MCA no renda gitanda kia 700,000. Weke atia nakio. Aithe to ire nginya tuthuke mutwe. Nigetha ukome gitanda ta kiu. Na wakoma ukiraga ta mundu ucio urakomire gite kia gitanda kia 3,000 ukiraga utake. Kia mubariti. Ota kiu kia mubariti. Tianga ni masitaga ka piro icio. Kana citagwo thopidi kana nga ki. Tianga ciina memory card. Yes. Ina memory ati ti memory card ni memory. Ure wakoma ukira ugioka ukoma ni. Ati igacoka riu ri akumenyire. Tigitanda ndungihorokera. Hondo ngengera ningi gukihorokera. Werutaniria ningi kidogo. Nuona kwa kuiganira kou nikuo kurehete thina uyu wothe tigiru kingi kuo kurehete thina uyu wothe
nginya na guku guo micindi na guku nyina ngari ni athire akora ngari ko rihana ate no ri mwena ri atiatire tirugaga aca ni rugaga wega rugaga wega piu no ni arakwira aronire riko kwa nyina nga wao anyita na riko no nginya mweke atia mugure na agakwira ati ni ria mbeca cigana na ati no ko nduri na mbeca ciothe ri no urihage pole pole kana agakwira ati ri kana agakwira giki oguo nie ndina tuvia tunini ndina tuo nyongerera ngiri 30 nyonganiririe nigetha to niria ngiri 90 nyonganiririe ndirigure be ugakiuga atia ni sawa ukarigura wacho waikara haria rikarange irio ukona ritirakaranga na murale na ria 30 na rirarugaga na ikaya wajita rĩu kuma hau mũgakiambanĩrĩria tondũ nĩ wamunengerire 30 na ndwangu kũrĩha riko rĩu koguo nĩara expect 60 kuma kũrĩ we ũmũcokerie athiĩ gũcambagia na gũkwa atĩ mũthuri wake nĩ mũici mũthuri wake akoe koni mani ũngĩmũkombera mbio na nikia ciakwa ndamũkombeire cigicera ndarĩ acoke mugeka atia amukombeire mugeka atia kamutari it was a sijui something aga what it was a home makeover ngariroka na kina yes tari ũngĩthiĩ ũrore ona riko rĩrĩa wĩna rĩo gwaku rĩ ũkĩrĩ bana itakagio we bana itakagio tahe bana ndimenya kana nĩ bana kana nĩ ndũ rĩ mwena wa thitima rĩ mwena wa thitima mwena ũcio kwĩ andũ matarĩ hutagia na rĩtarĩ rĩa hutio tondũ mũthuri ũcio nĩ ekĩrĩte nyamũ ĩrĩa ĩtagwo trip mangĩgakia mwena ũcio wa thitima no kũgwa igũaga kũu rĩa wĩra ũrĩkũ anyita ũngĩtonya gwaku kana I tell you na no nyende ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo audit ya gwaku uthi orara indo iria mutahuthagira unyite kemwe gwa kemwe you be surprised 3/4 indo icio 3/4 indo iria cio nyumba iyo muhuthagira quarter gwakwĩkĩrĩte nginya snake light itarĩ yakio nĩ mũndũ kwanja yakirio ngwa na mweheria ũthari ũcio tikoko ti disco andũ wekĩrire ediguo na miaka nĩ ĩroka ũrĩcokia ngirobu ĩrĩa ya kawaida kawaida weherie nginya ciĩtagwo atĩa sandaria mtiraja gwakia sandaria icio wekera ngirobu ya kawaida arĩa mwaki mũno ti kũrĩa mwaki maitho maku matirenda ũtheri wa mũthemba ũcio ũtheri twĩtagwo atĩa exotic matirenda maũndũ wa mũthemba ũcio I'm telling you it's all about contentment ũiganĩre na kĩu wĩna kĩo tondu kwa kũiganĩra nĩkuo gũtũkinyĩtie haha ũthiaga kwa mũndũ ũgakore na ngari 3 ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ itirĩ cia kũra ciothe mũthenya ũmwe aca atĩ ituĩke we nĩ ũracitwarithia ciothe hamwe na we ndũnoka ũikarĩire ikorobia Ngai nĩagũteithĩtie wĩna ngari ũkagũrũka mabiũ kuma hau ũkaigua mũndũ ũcio nĩiya mbeca cia thibitarĩ nigetha agure ngari ĩngĩ kanenge aya mbeca cia dialysis cia macini cia dialysis maciti scan nĩ ya mbeca cia ndawa iondu cia muthemba ũcio nĩ kwa kũigana na ti atĩ Ngai nĩ amũhete kĩrĩa abataire no anyita kĩrĩa arenda nĩkĩo kĩratũma agũrũke rĩu thĩna witũ ũkoragwo hau kwaga kũiganĩra ĩni we ndũiguĩte mũhunjia wanyitirwo na gũkũ ikamba-inĩ no horo cio wake rĩ gũkũ social media arĩkia kũhunjia iyaga na mũcinga ithe ti kwaga gwĩtĩkia Ngai na kwaga kũiganĩra rangengi yake arĩ rangengi ya kũiya na nĩ mũhunjia sandi arahũra injiri ta gũthũka mũtwe mandĩrĩ akoria nyamũ yakwa ĩha ciuma ĩha athiĩ akaiye naguo nĩguo tũkoragwo na andũ aingĩ guo ona gũkũ matariĩ na mahana twĩna thĩinĩ wa andũ 10 arĩa wonaga mũndũ ena kĩrana na gĩkĩ andũ 10 ũmwe tu no ũiganĩire akarathimwo nĩ Ngai na agetĩkĩra kĩrathimo kĩu kĩa Ngai contentment anyita ndi ũmwe gatagatĩ gacio aya angĩ nĩ akwĩhang'ĩra na matũthũkagia mũtwe tũhũ ukona mũndũ ũcio taikarĩte wega can I tell you gũtirĩ ũndũ mũnene ona tarĩu no ngiuma harĩa ũikaraga harĩa mũgũtha atĩ ũthiĩ runda thĩinĩ ũthiĩ runda kũu thĩinĩ
ndori undu munene tigo go to tichaga ate umaga kiria we uikaraga runda no uri uraikara kuria no uri ikaraga kuria atiriri tiga the environment twicenjagia kuria makuksi tinogu ati makora te mandikite man case ni cimarugagira washi meni tikiria timerothi ati niwe magandaga asa mwire tu cio agoborugaga gwaku no we guthie nake kuria no kuiguaga ati uri iguaga ati uikaraga environment ni ngire uracenjia ati kundu gutageraga nduthi utuku yes otari gukikaraga tongorari kogiya tukutuku ekwete polisi ana ne hitukaga na utire toro gakoro we naguo atu wathie runda ati uthia ukaungania we ori waigua ati runda gutirwarago aca te gutirwarago aca tukikara runda ndungirwa aro ko marameria ndawa na mavitamini yo ta mundu wi mugutha kana mundu wi mugumo marameria ndawa oro uguo no ne akiri utiganu wako na matangi no we matangi wa Kùiganìra tondu we matangi Ngai ni akuhete kiri ubataire kora wakuhete kiri ubataire we matangi uri o nyumba uraikara ni gwaku ni urona gia kuria royal coat waikara royal coat matangi acha kuna irathie thukuru no ko irathie thukuru icio nene utena international school ko kogo muru na iganire oiganira ri na tikuga ati you know there is a difference ya ndio andu mona Kùiganìra tari atia Kùiganìra ni kwamba kweheria maundu maria mangituma wihie ni undu wa kiu bataire kuni ko gwita Kùiganìra ati nima ni kwenda kuria nyama retiguo na ino ni furiza kana ni thimu cia ingira ha katatu mara mahitia ati mbeca icio ri ni ngumucokeria iria uguo iri ono koro gwakwa ni kurarirwo gukuraragirwo ni ngwika atia ni ngucokia that is contentment yes haha riu ni kayambe enjoy kanyama kayambe loga boga gwastamberia mukagu nigetha safari komu ya eriguo igukurutia nako ukaoria thimu ukamwira athiegere nyama kiro imwe icio nĩ cia maĩ-inĩ nake ũcio ndagatũmĩra ũngĩ atĩ nĩarĩroraga agĩtũma namba ũcio kaĩ andũ matũraga mahĩtagia na ngũmũthomithia gĩthomo atagathoma kũndũ kũngĩ contentment with godliness is great gain. Yes. Timotheo wa mbere ithathatũ ukanariganirwo ni kau no gathomera Jayden. In the meantime contentment with great gain, with godliness is great gain. Tondu waga ũguo utoro hũngũyaga gũkũ na mũico ũkarora andũ acio macokaga gwĩkonota mũndũ agakira ũguo rĩu akarigagwo nĩ nako ahorerete oro ũguo tondũ ona mawĩra maya manene ũraruta rĩ tikuga atĩ ona mũico nĩ magakũguna aca ti atĩ nĩ magakũguna aca ũgĩikũrũkio harĩa rĩ na Ngai nĩ mwega rĩ nagagĩkorwo agwetereire kana ũrĩa ũngĩ ũgakorwo agwetereire rĩ ũkĩharũrũkio harĩa rĩ acio arekagĩra maũndũ macio mothe gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩra ũndũ aca matingĩtũma ũcoke muoyo acio matũmĩte gwaca nĩ mbia cia andũ irarĩo tau ũkahingũra gathibitarĩ gatoĩkaine no akahe rĩtwa tiri kindu kingi ni kwa Kùiganìra to ni urona hena mbeca andu uri oyaga mbia yes no riu uthi ndakwira thi no kiria giothe ubataire Ngai ti ari ni akuhete kiria urenda hau niho udro the line ora ni hatumaga ukera Ngai na kotagire katuone next month kama postpone kaya beingia kaundu kea injinia wa bara taru ukarora barabara cia Kenya
ona iria ithondekagwo ni county you be surprised ni undu wa kwa kindu kiu gitagwo Kùiganìra andu acio na barabara icio especially barabara cito na barabara ikoragwo ireheirwo ni muingi wa bururi uyu through magoti ukarora barabara icio gutire etiragia asa itingeni na miaka iri miaka itatu asa indiki gutacokete mundu airaka na ni barabara na kwari na engineer ngijoka rigu ati ka engineer itu matathia thukuru barabara ni ndu icio it's wrong Kùiganìra kuo ni kwega onoko ni andu anini muno na ni ngwirira hatire especially ucio rigwa githeka mwena ucio Boru etagwo Wangui kairitu kanini urukira gathuke-ini gaka Kùiganìra andu mageragira ati tia kumakeo ni mbea tia kuhauka that's a rat ni nguthinga marima and he called the girl to come and experience poverty ole ore mari athini kwao to come and experience poverty hauri agwite kigerio na tuothe reke ngwire gacathi gutire mundu umbitwo muke muria thina nake sida utakuna peke yako kuna atendie ndenda mundu twambiririe nake na kuria rungu no cia turaga ku no cia tia maragia seng tia maragia kithungu tia mathiete thukuru ona kuria gicagi-ini ndungiona it cannot happen mundu wa kumwira ati guku ati ikarira karutungu-ini kau mundu walk mundu remenya mundu wina rucio ukimwira ati indo ire moko ni tugwetha ati indo cie moko ni mugwetha akwira hikuria moko nyone ona arakwira atiriri we wona cio kamoko to ndiracio no kanjita nduke ndicione reke ngo kanjike atia ndicione in the meantime I can see nothing and I'm telling you gutire mundu tha ici ati ugituika ati na ni wamekua riu tha ici tondu ambe umenye atiri kwina there is a lot to compare with kwina andu aingi muno maroka gu compare na maundu marakiona the social media and everything riu kwambia kwira mundu ati uikarire mutungi ati ni turigia giti wa mutwara kwanyu uthio muoni ati uria muri athini ati niguo athie na mbere na gukwenda no kamwira ati akiuma ati ageithie mamu wanyu tugithio geithie mami icio hota ukorwo nicio ngeithi cia muthia ndakageithania kuu muthenya ungi tondu ndakwiria ngikwira atiriri sometimes even ni ukuruta mutumia haha kana muiritu haha umutware kwanyu nwanyita kwanyu gicagi ni rita ria mbere guthie kwanyu wa muruta to mumenyanire nake guku na ni wonete ni muiritu mwega na ni mutindikanite na mugatwara nakona na karora akona atiriri we ni hana mundu wina future ni hana mundu wina rucio we kahaka you are here and there nwanyita ukamuruta haha mugakinya haria makuyu mukaingira njira ya kirimiri Anyita agathia kiroragira na kambia kurigwa atiriri niki guku riu neighborhood yothe ni arambiriria kumivario niki riu ndarona matawa macio muthenya kugaga mako itoka gukakana makioraga niki riu akambia kuona ng'ombe icio ciohetwo bara na bunda ekuite mahuti na muthiete kwanyu ndiambiriria gwikira maundu thini wa mutwe wake makwambia kuona atiriri if this is the surrounding if this is the environment ndari undu munene gwika atia ara expect ona nyu mukoro mwikite there are no surprises na nima mugakinya kwanyu kwanyu gicagi kuria wita gicagi agakiona uria mukiikaire na uria muhana akarora akona otiegai kwao no matihana ta inyui na inyui mwicini kiasi nagacoka kurigwo atiri nyume ninge thina-ini njoka nyingĩra thina-ini ungi mwicini kiasi kungitua gutarwo ri
Andu aria mena indo ri we moire tu ne arona kwao kwina tuindo yes gukiringithania na gukwa wa murehe akambia gwika mathabu ma na ihenya muno no anyita kambia gwika mathabu ma na ihenya no kwigwa ringi agikuria kaigwa ikuria sasa hii place inaitwa aje akimuria ukimucokeria akimwira akaigwa kuria sasa huko what is the main activity ile tunaitanga economic activity people here are just farmers they are just peasant farmers small scale farmers yaraigwa wacho wakimura mugundo cio na wari wa guka wanyu mukoretwo niwe wa mugaire ageka mathabu yes mwacokana guku ri ukarigagwo ni kiambiriria kurara uria uronaga ari bubbly uria arari mundu mukenu ni ambiriria kurara to ni ambiriria kuona atiriri thina ucio wi kwanyu ri thina ucio there is a possibility iyo ni inheritance yanyu yes ucio niguo mugayaga to ni raigwa guko mugondo ucio agaitwo ni guka wanyu na baba wanyu ndari atonga na guka wanyu ari na atumia ri na karigwa atiriri thina uyu ri hena possibility ukorwo ati ni generational yes na wahota gukumukinyira we na ciana ukariga kwambiriria kurara niki wena guku ni urageria muno ni urageria kwihurithania to biashara na ki no ni ambiriria gweka atia kwambiria gukuvario ukariga niki yes tondu arakira kona atiriri kungi hagutuika ni kweha ri gutuika ni kweha wega ati ko ni kuo ngimucokia na ciana ciake kioro-ini kia irima gitari giake wega ethie na murango kihinguragwo na ikunia thikwatagwo na muu iri kioro kianyu na ni kia miti kamerie gwika mathabu ona mugituika no wagia tuindo ukamba kwambatia status iria ikuria nigathome uplift yes ni agukorwo stagnate muno ukarigagwo niki na niguo ngui turendanite nake ri arokaga o weekend Friday arokaga kuma Friday agaikaragwa kwa nginya Sunday riu ni ambiriria gwika atia kugia na mihango weekend-ini na ni araga magaos macio mangi by the way aki I'm telling you I'm so disappointed nini mbaya akitulienda kwa kina Kim oh my god that is the end of civilization ebu imagine kuna choya nini ile adu ya shimo na by the way can I tell you I see concrete ni miti ati tulienda huko akatupatia banana alera iritu alera na makatuika kai don't tell us like serious usiseme kai na vile wanakananga akiwa poa na siki mtu naonanga tu ni mjama me I thought that he comes from a very bright background si mimi nafikirianga tu kwao wako ni watu ambao wako na mali mimi hata ile kitu hapo na wao hakuna cash crop kwao ukaigwa mwili tunatoka atiriri haki niko depressed haki niko depressed akora kanyumba kaona kama bao haki niko depressed hebu imagine kamzalia watoto alafu ikue ati huko ndiko tutaenda ati watoto wangu wako wakiendaga huko ati wanaenda kusalimia wazazi holiday kwambia kwanza ile sola iko huko sola yani tunafika tu tunapata mpaka kuku yani wako tu chini ya miti hata kwetu ni afadhali mi hata sile mtu anatamanga mimi mtu material lakini ukagomba ndia terere kai and now what are you intending to do mtamwacha tu kai what me I'm going to win him off win off negotigithio runyondo I'm going to win him off de bana gitithe kinyondo rimwe kahora I'm going to win him off ka silent treatment keho urateo ni undu wa kwanyu background ya kwanyu yes tondu mutumia oneleka mathabu akona atiriri now hena nginya future na to future yake hena future yanyu na to yanyu hena future nginya ciana ciake
atumia maiga mathabu mukijama kungiha kungikara atia kungiha kungikara atia monaga miaka 20 kuma umuthi arona kou na kona kuria kungituika atia ati nduri no hoti ringi guku Nairobi kuria mangicoka akambia kuona ciana ciake na ni arorire hau akiona na hatire handu hena thukuru haku arorire we utekumenya na iko we wathiaga ukimwiraga ati imagine tulikuwa tunatoka uko home Riona tulikuwa tunaenda kama 15 kilometers kila siku kwa jaru muhete ngano taisio ati na Mungu ni mwema ati ni sisi tu hapa aligawa Mungu gani Ngai yore ko ciongera kaciana ciake in fact akonkruda kugutire ngai every day nilikuwa na trek 30 kilometers to and fro ukona kirete yo every day amakite kuigwa ati omuthenya mwathi ya kilomita 30 tareke ngwire na ndigakuhitha mwiretu agiuka eke valuation ya kwanyu one kwao ni kwegega gukira kwanyu ni araraga yes tondu ni akaambiria kuyuria agucoka thi niki ndiracoka thi niki niki agacoka karigwa atiriri mwena hoti mwena hoti inyue wa guthie kumuraciria na to uguo mwanake oya kuruta wira uigana atia nigetha mwamba baterie level na hindu araruta mawira macio ri we egukorwo eha kana mwanake amwiraga ndigikwendera mbeca cia njuire tondu ndiraka kioro kioro mucie ndiraka kioro mucie na kwenda ngano icio arenda kundu kwina kioro ati keirima ona no guo nawe ungituika ati ndio MŨHIKI ona no guo oya kuigua ati mwana kioro araikira ni hindi arakira ciari yake kioro na gukorwo gutiri thitima citiri cia kinya kwao na thitima itiri cia kinya kou ni ukiraga ukona uyu ri mugatuika ni mwaikania mukinya haria muriendaga ri ni ukurarira akiamba kugeria kwa uplift kuria kwao riu ugakimu win off kahora riu agakirigagwo what really happened na communication tu iliisha na ni mwathiete nginya kwao na leo kuiga okoro kwena mundu mugi na kuria gicagire okoro guka areho ne kumwita Kimani toka hanini nguragia atiriri kawakire hira wa nguio muthenya umwe tu akoretwo ari busy muno no turi uka muthenya ungi no ne ngwenda gukuorotera ngwire atiriri ahiki matitengeragio muno kureho kundu ta guku akameria kuona na ariko ni ndoritie guka ndaritie na guka mbere tondu tukiriona ngui tukiriona ke atumia no aria ngurane ndikaikarita matuku maingi gukira kugo ni ndimoe okondu kwenda wega ri abakira maituku botigane no horo wa atumia na weheri ikonia riri ya kioro ndungikora ya muiritu aingura kioro murutete na ira akaingura kioro gia ikonia karoka mujitera ikonia nigetha thie kahinda toro ri huru twani ruhuo iri time rathi kanyita murango kanyita ikonia urangicoka no ikorwo wikaraga ku atarudi na ti mundu makanere wanaigua rugano ati nie ndamutwarire gwitu guthie ria mbere tu twathie ria mbere twakinyire ona no endo wangari waku atwaro kundu at hapo beginning aduradi wakora meka malafu mana ihenya au makamuti akona akiambirie kwiyuria haya niwe ni ugithukumite wina miaka 6 kuma riria wandikirwo ugithukumaga ginya hau kinyite nduhotete kuri fti kwanyu nie ninge tuka twikara miaka 6 riu ndi muturire-ini waku one na maisha no marathi na mbere agacoka karikana he kanda ya mwendaga ona kwa hatire ne maigaga ni gwetha maigaga ni anita tafuta kana atoka hivyo kwanza atoka ati sio 12 kama wale watumwa ya Yesu
Hapa si kuna weed has 4 sides. Yes. East, west and north and south. Lazima itapeperusha mmoja atakuja atajileta. Sina haraka sasa. Agakowin kahora. Arigagoriwo na amutumira message. Ndacokagia raikara muthenya umwe mugima kana thiku igira atagacokia. Na tondu wi mundu mugiri. Ngai agaguteithia ukona ni urimu urekaga atia. Urarutaga. Wambe wakire ki? Mamu wanyu wa bata. Ugathi ukamuthondekera kanyumba kega. Ukona ni mari urimu urari ki? Urari naguo. Ni henya ria naku urari nario. Na kuriria wira uriku. Ukambereria riu gugithondeka naku. Yes. At least nigethwo na mwathi ri. Wako kwe presentable. Presentable. Tondu riu na ndoyo na ndongeigua wega. Tari umite haha. Hindi amwahikanagia na nyina wa Ngari ugathie kwao ugakora ati maikaraga nyumba ya ngorofa ugacoka hindi ndu wa mutwara kwanyu ugacoka ririkana yanyu ni ya mbau ona brother ya baba anyu mangihitania no kumucina agiri ona ukigwa ucoketio intimidated down we murume intimidated urumo. Yes. Ukona wahikaria kwa itonga we. Yes. Na no tiga intimidated. Yes. Na ndio ukorega ona gutwara mutumia ucio kwanyu. Muikara biu mutare mwathi. Eni. Ngai amuteithie mugeciana igire cingihotekeka. Na kungihoteka muciare mahathari umutware kwanyu. Yes. Ndari ngia ari fathi na kundu angithi. Kana akwira ku ndigacoka ringi. Tondu uracoka ukaigua ati agutwara kwao. Ati oguo mugacere. Wakora kinya kwina ngari. Baba wao ni atwani aringa matakaya. Na matakaya pika bwiria cia tene. Na to oguo wika akomaga nyumba ya ngorofa na akomaga ate iguru. Yes. Ugacoka ririkana baba wanyu arĩithĩtie ngui ta 4 nĩũndũ wa brother yake. Ane maybe yothe. Tondu brother yake nĩamwĩrĩte no amũcine. Toyo bale abao. Igero tumahigana gukunja kuria kari athi. Athiaga barabara ona kaiga gakua kanako agathinga marima macio mambea merorega sathi wathu okuigua we intimidated pio. Ni monekaga na mbekuo who can understand. Yes. No coro uria wikuo na kiruka kiria gikuo ri ni mathiete manyihite muno mundu ungikira uguo akwire atiriri we are going to work it out. Ati gwendete oguo uri ni oguo ati we start small, we to start from humble beginning. Twambaniririe urehe kiria urathukuma na ni ndehe tukarehe metha-ini ati urehe kata igwete injiri iria iriagwo ni cia mundurume akorwo ndakihunjia irio. Yes. Tia kendo ta kiu. It's up to you. It's up to you. Kwaguo you will feel intimidated and also even her. Especially meka mathabu macio. Yes. Mundu agakira akarora ciana ciakwa. Kungituika ni kweha Nairobi. Tungicoka guku ningi guku nikuo turiukaga thiguku na ciana ciakwa ati tukite holiday ati ni December twainokia ciana twathie gicagi nginya area no gutire nginya ka shopping center hakuhi ona ungenda kindu ati guku mundu ariganirwo ni kugura kindu kana kira kindu maguta aguraga ku agika mathabu macio acoka kona si mwana wake no agwe kioro kiu kianyu na ndio ndari mwana no ne rora mwana wake no sokana kugera ile ile tu ariangi ati mi hata hiyo choo sikuenda, imagine sikuenda, nilienda nikasikia tu miguu imekataa. Kwa I'm so depressed. Sasa mimi nilikuwa nampenda sana, lakini sasa hiyo situation yako haina kumtaidhia. Hiyo situation yako si pengine atafute tu mtu ana huko. Ada bado bagala. Ala mbejerete. Giraudio mena topography yako pengine atafuta mtu huko kwao, lakini mimi nimekataa. Nakwambia kwao ni kubaya, ni bali, alafu ni faa ni faa. Hakuna shule hata chacha, kuna sikuona chachi, imagine kuna mali na chachi ama disease inakauka au zabia azabia KWANYU agnaone oishe. Oh my Jesus kai mareta ngai hedo mena gathuri hau
Hebu tupatie maji zingine. Na ndimu. Maji hot. Hiyo ambayo ulikuwa umeleta ilikuwa warm. And then slowly by slowly. Unaachwa. Asante sana. Omuthenya Jumatatu nginya Gatano. Humuka Mansaimo na Katta. Mr. Njohi. Yeah. Mwenyewe. Yes. Our friend from Nyandarua. Councillor Njohi. Yeah. He was threatened. Yes. Yeah, and somebody told him they are going to cut the power from the station. The station. The pole. No, the guy was abducted. Yeah. Yes. And they shaved him without water. With a pair of scissors. And they shaved him at night. Yes. Yeah. Yes. And according to him, they took his photos without clothes. With bath in the suit. Yes. Mr. Joy. He has said that you cannot shame the shameless. Yes. Yeah. Orocio rĩrĩa ũthikĩrĩirie mũno tondũ ona kiumĩra nĩ ndakenire na nĩ ndakĩbuatagĩrĩra mũno ũhoro wa abduction ĩyo yake na rĩu nĩ arakĩgweta agakiuga nĩ magĩkire atĩa marutire wĩra ũcio tondũ nĩ araugĩte nĩ akũmanĩrĩra nĩ akũmauga na nĩ akĩmauga na matina mwenja wega au no tũrĩ na thĩna nao literally kunyorewa bila maji na nĩ Agĩkũyũ aciagwetire ndiraigua ta agwetire Mũnjaruo kana Maathai agweta Agĩkũyũ atĩ nĩo mamũnyitire and then andũ acio magĩcoka makĩmũdeliver kwĩ irony rĩndĩ irony rĩndĩ akĩamba akĩmũhũra rũhĩ agĩcoka akĩmũtheca na gũkũ thutha na magathĩ koguo nĩ mũtheca na nguraro na gũkũ njikarĩro nĩ magathĩ. It's quite unfortunate. Ati twina andũ a mũthemba ta ũcio. Yes. Twina andũ a mũthemba ta ũcio. It's unfair. Na nĩ ũru by the way. Na gatagatĩ ka andũ arĩa aragweta rĩ. Mũndũ nĩ araiga mũndũ akomere guoko kũrĩa akĩte atĩa. Mũndũ atetere guoko kũrĩa akomeire. Kũrĩa ararĩire. Tondũ rĩu rĩ ndũngĩũka kũrega kana gwĩtĩkia tondũ rĩu victim no oraria orauga na nĩ arauga akauga atĩrĩ na ndararia ũtukũ etanire press conference nauga atĩrĩ niĩ nĩ ndaabductirwo na ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtewanga nakũ nĩkuo ateirwo ũtukũ wanyita na agĩcoka makĩmwenja enjirwo ũtukũ na on top of that to kumwenja tu makĩmũtheca na gũkũ ũguo thutha na magĩcoka makĩmwĩra arute nguo ciothe makĩmwĩra mamũhũre mbica koguo mena mbica ciake na position itiganĩte atarĩ nguo Eno Kenya ba atarĩ nguo eno Kenya nĩ thũkire mũno na arauga atĩ mũndũ ũramũhũrire mbica icio rĩ nĩ mũtumia. Then you wonder mutumia arahũra mbica cia mũndũrũme njaga ciake kana arenda ciambi gũtũmaga nyamũ ici ciĩtagwo dudes cia kũrĩa ma-website cia ma-website kũndũ ciendagio ĩni kũrĩa ma-ex ma-powered Rĩu Njohi nĩ mũndũ mwĩhorereri we ndarĩ maũndũ maingĩ maramũria kĩ ningĩ mũthuri ta ũcio arahũra mbica ciake cia njaga nĩ cia wĩra ũrĩkũ kwĩna anake aingĩ gũkũ ndũnyite mũrage wa modern furniture mũndũ ũkimbĩte biti Njohi kũmũhũra mbica rĩ nĩ ciake ekona ena nguo no ũrona tu ũkona mbica ĩyo ndĩrauma wona cia gĩthũri kĩa Njohi kĩigana atĩa gĩthũri
uramuhura mbica ciake no ukire no make no rigo. Yes. Kana ni cia gugeka atia. And those are not just allegations. They are not simple allegations. They are weighty. Ate kugate mundu ni akunyitire migwate. Na ukamugweta na ritwa. Na agicoka agikuhura mbica. We Njaga. Yes. Aigire no matumeire arume atumbia ningi mamuonete. Kwagere iri kwe nawe. Watuikaniria ha na bauti ndeku to uria kwiragwo ati ni ciendagio kuma website ni na ikorwo ni cia kwendia Njohi atire bata andu riu oyana ahoretwo na nguru wake ona mbica ndaruma wega yoi na mamuria marigia kumwenja atene jirwa mutumia ucio akimwira igare gatagate ka maguru ihinda riu agikenjo nae kwa maundu macio mothe ni abaitaga back. Njohi ndake fight kiurwo mbica tari ngu. Njohi ndake fight. Njohi is just a simple soul. He's a simple soul. Ginya kwenjo uguo kwenjo ugarenjetwo macigo ri ndabaitaga nginya kurega kuneana mutwe wega. We no urege wi hau. We no urege wina wangu wa makeri. Agoro wangu wa makeri urakwenjera githi ti horere. Namaiteirie muthuri ucio muno makeria na uria tuwi Njohi. Yes. Hatire bata. Hatire bata. Uramuria ki ekite atia na no siasa tu na no mundu wa tumaundu twake hiare ni thenda kiri tuko icio nyingi ogweta tundu twiri tutatu tu na ri tuko icio nyingi uramuria ki Orocio ndio kwenda muthuri wa mutumia ucio yumirie nigetha atwire marahura mbica cia rume Njaga niki kana we ni akinyeirwo ni mbica icio karibu kinyeire todo after all the back stops there. Yes. Yeah. The back stops there. Na niguo kwe uhoro ucio na kindu gitagwo uritu uria wagirire tondu na nie ndingenda kuigua nyina mburu ni arahura rume mbica Njaga ni ukana uge tiwe kana niwe okorwo niwe tutigane kirajana akoti uge urute statement yaku okorwo tiwe ndute statement kana uthitange mundu ucio na allegation icio mundu ucio arauga uguo ucio no thitange. Yes. Tondu uru muno riu ati gutuikite ati we tuikarite ha ukamenya nyina ngarihe mundu ena mbica ciake thimu-ini na ni mundu na mbica Njaga tondu mundu we arahura kwa nyamu icio Njaga oi Ngai togora rubura roria ndikarwa mutheni wa Ngai ina Ngai ari iguru ndaringirwo ndetha agicuthiririo tindagokirira eto mwaura oi Ngai nindagukaira rute imagine tuigwite ati we ni urahijackirwo na kwina mutumia wina mbica ciaku arora nacio ci thimu-ini yake nditari nguo ndukituika settled riu gucoka tware kurigu ndo asimbiri njera guku no riguo ri ona mundu ta Njohi ni mundu wa gwiciria ati mbica yake itari ungumirite na akauga gweteta ungimiceta kuri undu munene ungika undu uria wiho ni atiriri we ureka atia nayo thimu-ini yaku na kuma muhuro miroreire maita maigana ongionirie muthuri ukamwoneria inema tawi uguo ni atia au ni hatukinyite. If those allegations are true, yes, kana maundu macio mangiru makorwo ni mama, then we are at our lowest. Yes. Especially Mugikuyu at his lowest. Okorwo guo niguo kuri. Tondu taru ucio moragweta ucio aragweta ucio muthuri ri
ucio ndu ngimuganira Asa. ucio no gete ucio no eke Njohi uguo ucio ucio no eke Njohi Oguo akotiguo. Mathi gotire mundu cio anyitwo. Aguo korwo ethirie Njohi. Okorwo uguo tiguo. Ono icio ri allegation cia guthukia piu. Iyo ni character assassination. Kiri character assassination. Taru njukage uko unyarage gwere njugage ati nyina angari no oranyenjire. Na bisasi yakwa ndi Njaga. Na guko thutha na magathi. Na thecire na guko thutha na magathi. Leo ko tugikinyite hau. Tu deathbed. Yes. Tutigetie guikia thari. Tondu hatikiri undu ungi. Ati na ndiraigua Njohi araiga atiriri ndie ndaikio ngari na guku thutha ri. Ndacokire ngiderivo kwi mutumia ucio. So he was delivered. Yes. And when he got out of the car, that woman slapped her. Yes. Slapped him. Yeah, slapped him. And he said that why are you tarnishing our name down there? Yes. Yeah, why are you not on our side? Nduko no horo cio ni muhiu. Irrigation icio ni hiyo muno. Ni hiyo. Leyo. Taru we wirigite kwihura mbica ri wi Njaga. Go ona ni kwihura ni mwene we ona kwihura ona ndina ngu. Riu ke imagine ukihurwo ni mutumia ungi na tiya ngari. Ubite kurutwo nguna ndukinjira ati aerirwo ati ruta shati iyo ande coka ruta mubundo aure to mbica imwe ikarite uguo tando aria kiria anja amereka ara mona na misuri guku enyite o Njohi kauroro hica ndwenyite Evaite iria muthuri ucio ora kero ginya kero aroga mena mwena oro kuma mwena ini aiga kere ogwo tari scapture iria cia kuria kiria Italy tari athletic ikara wega we auroro hi evaite tia muno oro ucio ni horo wagirirwo guthuthurio na tumenye uma waguo. Yes. Tumenye ki? Uma waguo. Tondu kira ninge tutangitikiria ona twita ruriri. Yes. Tutingitikiria tumia ninge makinya hau. Te mari turutaga nguo magatuhura mbica. Tari nguo. Oro jwa kuingirwo kinya ni athuri. Acia maciothe. Yes. It is unfortunate. Yes. Na ni uru muno. Ko turaigua mutumia wake no uramuhuraga mbica icio nena cio ri. Acingire thina icio ti wa gutumakia. Asa. No mundu from nowhere. Yes. Kwaja county ingi. Ta imagine mbica cia kucira mundu ena cio county ingi. Na wi Njaga. Yes. Tariu we mbica ciaku hena mutumia wina cio na koragwo Kajiado. Ni cia rorora nacio bagi. Ni ndiramenya niwe wahurire mbica. Aligore athi akionagia atumia aria angi egare karacio niete murume kana no rongi oro cio ajo inyo kwana oyo na seriousness. Yes, that it deserves. Kenera gine yasia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Humuka. End times eschatological. Yo sasa the end times. Yes. Siku za mwisho pale. Ya pale kilele. In Matthew, I think it is Matthew 22 or 24 around there. Yesu alitabiri yale mambo ambayo atakayojitokeza wakati sasa siku za mwisho zitakuwa zinakaribia. Na hige tuanka batiriri. Omwe ne agathi ucio ngiatiku. Ora iguru we maundu. Ora iguru wiki. Maundu tondu ni gwituikaga ati no uthiage. Ona no gukoragwo. Tinya ni nya muno andu eri magituika ati matwarana. Koragwo no mugutigwo ni getha tigwo gicakaira ucio ngi kana agikena. Uri uthiite ni uramugiaga.
Eri. Amukire gikeno. Amuthimagĩra ikeno. Yes. Na mũcai nĩ ũgĩthianga kaingĩ. Na kwĩ ũngĩ ũthia mũkanyitwo nĩ kĩeha mũkaigua nginya kaba ngĩ ũmwe wanyu. Ũthiĩte tiga ũcio rĩu wathiĩ. Yes. Tondũ mũndũ ũcio nĩ aragũraga. Kaba ngĩkorwo nĩ kabũrũ wathire. Mũcio nĩguo aragũraga mũndũ mũtana. Mũndũ ũcio ndĩraigua njũrĩirwo kũrĩrwo. Ndĩraigua njũrĩirwo kũrĩrwo. Mũndũ ũcio nĩ wamenya ũrĩa ararĩ maũndũ maku kwanja ũndũ waku ũnyitaga tarĩ wake. Tarĩ ũndũ wake. Tarĩ wake. Atua gũteithia. Ĩno ĩniĩ kwanja hĩndĩ ũkĩte gwakwa thaa thita cia ũtukũ. Thaa thita cia ũtukũ ndĩmwĩrĩte kuburi nĩ regire kũhingũka. Agoka tũgatigĩra nĩ twagĩa na solution. Okire na pajama. Na kuroba. Ũteithanĩrĩra timu. Kũringanaga agũteithagia nakĩo we. Atirĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ reke ngwĩre nĩ ndĩraigua ngwĩrĩirwo ndĩraigua nduĩ nĩ tatĩa. Ndiũĩ ona nĩ tatĩa nduĩ ndĩraigua atĩa Ngai. Ndaigua ũru mũno. Ona kaba ngĩrakuire gaconi. Kono ngurubu ĩno itũ arendaga kuoya mũndũ. Nginya ndĩraigua tarĩ my brother. Ndĩraigua tarĩ mũndũ witũ. Mũndũ ũcio nĩ akwĩra andũ aingĩ. Kaigua nĩ akwĩra ũkaigua mũndũ aiga atĩrĩ. Na ndiĩ kana na bamĩrĩ yao nĩ akwĩra gũkĩra tũkwĩrĩirwo. Karagwo kanyunguru kau na gũkũta. Kwĩ mũndũ ũhutagia ngoro cia andũ. Na gũkũ ũguo about side tondũ you are good. Yeah, you are good because ũtuĩkaga mwega tondũ nĩ marakũhũthĩra. Nĩ marakũhũthĩra. That's the reason why you are good. Yes. Atĩ maũndũ-inĩ ma andũ ndwagaga. Ona nĩ kwĩragwo kaigua atĩ ng'ania hau. Mabiũ ndakwĩra. Ũtĩ ũndũ ũngĩhĩngĩcana. Ti ũndũ ũngĩhĩngĩcana. Na nyitaga ũndũ waku. Wa mũndũ tarĩ wake. Wa mũndũ tarĩ wake. Mani boy ĩyo nĩ ya bata mũno. Mũndũ ũcio akoragwo mũndũ wa bata mũno. Nĩ ũrahũthĩka. Twarĩ gwitũ hĩndĩ yakĩrĩ ũthoni. Nĩwamenya by the way twathiĩ kũruta mbũri ĩmwe ĩkĩũra. Ĩno yamĩcokire gũka nayo thutha wa ithaa na nuthu. Amĩteng'eretie. Anyitaga ũndũ waku. Tarĩ ũndũ wake. Anjĩrire niĩ horere. Anjĩrire horera. Ĩyo mbũri nĩ ndĩroka nayo. Acokire gũka after 1.5 hours. Yes. Athiginĩte takĩ. Na mbũri ĩyo. Nĩ ndaigua ũru mũno. I'm feeling so bad. Nĩ ndaigua ndĩmũrĩre. Ndĩmũkuĩre. Ndĩmũkuĩre. Acoka ruta ngiri ĩmwe na magana matano we mũkuĩre. Mũthenya wa mathiko nĩ ũgathiĩ mathiko no ndũgathiĩ kũmũthiko ũgathiĩ ga shopping center. Ũgathiĩ shopping center. Center ya hau mũkanyue. Na mwĩranage. Katonyue tu tondũ rĩu. Ona ng'ania ndarĩ haha ndangĩmenyua rĩu. Ndangĩmenyua. Tanyenderio ũngĩ ũmwe haha. Eko na ũkawe mũhehu. Ũthire mathiko. Ũkũnjoire hiũ mũno. Ũndũ ũnathiĩ nginya mũciĩ. Aca. Mũthire mwarũgama shopping center kau hau hao. Na rĩu kĩrĩa ũraigaga nĩ ũrĩa mũrĩirwo. Nĩ mũndũ ũcio. Ũrĩa mũndũ ũcio arateithagia. Ũrĩa aranyitaga ũndũ waku tarĩ ũndũ wake we mwene. Maũndũ marĩa na gũteithia. Wĩna maũndũ macio mothe. Yes. You have all of them. Wĩna mo mothe. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we. Wĩkaga atĩa we? We nĩ atĩa wĩkaga? Kana no kuga kaba Ngai angĩrakuire gaconi. Ũkoraga andũ acio rĩngĩ korwo mũndũ nginya ena iruga mũndũ ũcio no ũrerutĩra no agakorwo riko. Yes. No okaga ũgatigĩrĩra atĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ ainũka atarĩ mumĩte kĩĩ. Kũrĩa andũ meheanaga kwĩheana proper. Proper. No nĩ end time. Ihinda rĩake rĩagĩkinya ageka atĩa? Agethiĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũtũra kĩ? Muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũra thĩ ĩno. Na thĩ ĩno nĩ ya Ngai we mwene na ndĩatwĩkĩrĩire kĩndũ gĩtagwo tamati. Yes. Aliweka tamati. Kuna watu ambao na tuthiaga differently. Ona nĩ tha cia Ngai. Na ti kuga atĩ ona arĩa mathiĩte ti Ngai na maiguĩrĩire. Aca. Thĩinĩ wa thaburi I think it is 37 nĩ yugaga matukũ maku nĩ marate. The days are numbered. Yes. Matukũ maku nĩ marate. Na appointment yaku na igũrũ. It is there. Yes. Na ti kuga atĩ andũ arĩa oru nĩo makuaga na arĩa ega nĩo makuaga. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũĩ ũhoro wa mũthenya wa gĩkuũ gĩake. Gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake rũikaire atĩa. No Ngai tu. We ũĩ. Yes. Tu ndiye anajua na chenye itafanya kuhitaji huko. So pale Kilele. Namuona. Wega kũgĩa na cioneki ta icio. Ukona Jesu aigĩte moko ũgu. Agwetereire akũhĩmbĩrie. Ĩro nĩ njũroria thaa cigana. Nĩ njũroria thaa cigana.
Rega kugeragia ukirete ugo kona ati icio ni Jesu riu ucio ni nietereire muruthi wa Juda ndiwe ucio ni wetereire aigite moko ahimbirie andore kwa baba muhura ni uguo githuri kaka na kaka ithatu mucokeri akwire riu ndera utwara kwi baba ukatuthie ngoniawa njororia thaa cigara Simon uyu wa bangi geke ate ari na no abatithio witagwo James no kibatithio gitwo Peter ukibatithio gitwo Simon ukibatithio gitwo maritwa maria mange magitanagwo yeah, you are baptized so you are a Christian kwa hivyo kama wewe ni Mkristo kwani hatima ni gani si ni kumwona Yesu na nikio Dr. Sara araiga pale kilele namuona Yesu at the end of time yeah namuona Yesu ucio ni horo mwega muno rega ikara to gutindaga aindegende aga president ni ni barabara hoi te barabara hoi tiare mwe wano ucio kira meditate kona ikarathi uhorere wone Jesu igita moko twara oge mukira mugeni muonie gwaku uthira ugicira ati mwarimu ati ni arakugia na school fees ai ciana itinuke mwana ni arerirwo ndakoyo rucio atakire thina ndaikare mucie eterere school fees kiria eterere ukona mbia kaya hapo ni uithi kuraga mundu nditikare hau weterere ki mbeca na kwaga mbia tiberia oyo tano riciona kwaga mbia kiri murimo tendo ukona ina kuri ngurauga ena murimo agikite ni murimo nena cia kauga na ari korwo tu ngai amucokeria ugima wake wa mwiri ona nio indo iria icio there we ni gutinda ke aurwo hau ni mwarimu na message mtoto atatukuri wa kesho akwende mundu ina fees balance mwana ndagwika kigeranio opena tumatwaragira ciana thiko ya gatatu agagutumira message mwarimu mazo kando ni kundu kuingine mekaga opena no metaga opena ati nigetha mwana aroroka ari arathomaga muci arathomaga muci magwa gothe atwinao turaga tunini turaga kou we au akwete mastress ona nduri na ndagika ya kuona Jesu atamburukitie moko uguo agwetereire nginya ugikoma nduri kindu urona urakarire mwarimu ukaibatake na ingatire ciana matakire akuo atiarwaru reici kare au mucie mo cioneka mbia ri nimegucoka atarudi shule ciaga magikarange hau mucie ona matihurukio hau bata ndukamakirie TV au ikara matekuona TV agikondo turahota kuri agikondo drona mbia marakiona TV riki ona matigakene ago mahinguragira mohoro uti mundu nyomba wafate uikarari ni mukenu no usikaya hapa ati unasumbuka ati agachethire cikurukire kama hauna there isn't much you can do about that they'll catch up ngai arakiona ari iguru narona ari iguru wendo nduri tiguitanga uitangite na tikurega kwaga na ningi ni kuri thukuru ingi ciira ithi gukira utwarite ciana ciaku mathamie na koni ukuona ndi sawa koni ukuona it's okay it's okay atiriri kayo ngikua ni gutwara ciana hau mugutha itagwo mugutha murera primary utire gukire na ciona cikoire nyi to ne to turu tukoragwo ku na igo kira ko pressure ni kwandikirwa message ni mwalimu ati bathi ndikoya cie mwana waku acio ndio na makio ni bathi atiriri boya go ni bathi iriku ona ndu twa okono kwa ni bathi ri ni sawa ni ngumurehe yes rosine mukire tene otwa umutware uthiire mwalimu riu ri na githe to bathi tu na githe dia murehe gwithomithia ni mukire mutigithomithia akamwiria nyonete mbia ola waini de batizete anu guku
ona hoine ne gwika atia niko muoya niki kware moguo ri murera primary ri matira fatara bathi ku ti methui ku mathiaga no maumaga kwanja mainuka maria kenu taki tikarirwo na ihe icio ni thia ngithakagira bara yale bwekirwo mako guciirorera ngeyona uria wahanaga rira rĩ ni ũyũ rĩu tũngĩ tũkaga twĩnyitanĩirie mbathi-inĩ ũũ twĩ toro kinya rakaruta mbathi nĩ ge toro aciari ao gũtonga andũ a kilomita ĩmwe rĩa komire ona gĩa na ihinda rĩa kuona Jesu agũtambũrũkĩirie kĩ moko tondũ wabatithirio na rä å thiaga kanitha na nä wä tä kä tie nä pare kirereni bia kuona å guo tondå when you envision that you start working towards that na nä å gå tigaga na maå ndå mangä maingä tä ndå rona toro tarä mwana nä mwana wa kå giria tä wone toro tä nä ingathä two thukuru nä mwarimå thukuru eko ndå ä rathiä ithuä tå rathiä ndå mä tie eko thukuru eko ndå ä rathiä ũrakarĩte ũimbĩte na randiro nĩ gũtinda gũthiretania atĩ nĩ akũhinga nyũmba ũcio nĩ mũru ũcio ti mwega komũrĩte mbaĩ mweri 10 ngũmĩhinga ũcio nĩ mũru ũcio endaga kamba akatirwo nake mbeyo ndirĩte na mwarimũ yara mwarimũ ciana no wĩthomithĩrie twokire andũ maũndũ ũrute wĩra ũcoke ũkuo ũkĩrĩhaga mbirũ na kũu ũraikara kwarema kũu kũrarema kwĩna kũngĩ kwa raitharaithi harũrũka ũnateremka ũnateremka mũndũ akaikũrũkĩte kũringana na ũhoti waku tondũ o ũguo ndege yothe yũmbũkaga nĩ ĩkoragwo ĩgwĩte kana gũtirĩ ndege yothe yũmbũkaga nĩ yũmbaga na rĩu he ihinda ya gwĩka atĩa ya kũmba na ihinda rĩa kũmba rĩakiuga nĩrĩo rĩu rĩ na nĩ ũkũgĩa na thayũ mwega mũno thayũ ũrĩtũmaga nginya na mwĩrĩ waku ũkahota kũruta hormones ũrĩa kwagĩrĩire yes no ti ũtindage hau ũkirĩte nginya heo gakima ndũrarĩa nĩ ũrĩa ũraigua wĩna mwarimũ nĩ agũtũmĩire message magĩtũmaga na matũmaga ũkirie bithi wathire we mwetagio 12,000 ũkĩrĩha 2 we watwarire mwana hatarĩ kĩndũ ũkĩmũtigĩra Jesu thĩna nĩ atĩ Jesu ndathũkũmaga thĩna nĩ hau nginya ndũgaga namba ya thukuru rĩu mũndũ wa finance wa thukuru akũhũra rĩu watigire kuoya mũhe ũpu ndũkareke kuoya mwĩre by the way kũng'ang'ana kũrĩa ũng'ang'anĩte by Friday no mwĩre atĩrĩrĩ ũyũ araremwo nĩ kũrĩha nowe ũrarĩhaga nowe ũrahotaga no mwĩre kwanja ũmũrigicie mwĩre ũrarutaga biacara ici cia mũtumba na meri ndĩrĩroka no nginya wetherere tũmaũndũ mberi yanyu yũkagĩra hamus rĩrũgamĩtio ndaraigua mbara iria ciĩ Irani mũrie weri na ithe ndiakwĩrire niĩ nyendagia mũtumba si nilikwambia I mean second hand close business see I told you mwalimu see I told you yes yes I remember na mwĩre nao you know the problem with Iran and USA hakuna meli ambayo inapita pale Hamus so tutahave kugoja tu kidogo sababu hiyo it is beyond us it is beyond me now mwalimu and this man who is unable to pay was the one who used to pay asija change ni mimi Njoroge tu ni mimi Njoroge mwere rĩu nĩ tũkĩũrage mwana nĩ twaciarire mwarimũ mũkirĩrĩrie tu hanini na no ngakĩrĩha ya gũtindĩka ũkĩmwĩre rĩu gĩkĩ ũguo nyandĩka transfer gĩkĩ ũguo kĩmwĩkĩre ngari arehwo mũciĩ ĩgũthomithia as simple as that aja high school matiendaga itherũ acio matiendaga itherũ cio nĩ oru na private cio matiendaga itherũ twaraga mwana ũmũthĩ ũkarĩha school fees nuthu mũthenya ũngĩ makwandĩkĩra makwĩra mwana ndagakuo nako kana gakorwo kambĩte kwĩrĩrwo thukuru
Gagaikaraga gwetereire uguo. Wetereire uguo na tiriri. Ndio kwa kesho sitachukuliwa. Sitachukuliwa na basi. Kama ni sawa. No problem. Nyumbani. Karau mami. Ona dona bia. Ule mukiria you catch up. Yes. You catch up. Stia wasiwasi. No kamwira kwanza hii CBC ona ndiri na kigerio wetu kamake. Pata ni umeja kwa Sofia muiko wega.